Mucini gwa Peter Ng'ang'a itura-ini ria Murera Coffee Juja turamukora akomete giti-ini atangihota kwiyukiria ona kana kwigarura kumana na nguraro njuru cia munyiginyigi thutha wa mutino wa nduthi uria wacungiriirie muturire wake gucenjia kaimana, akiuga ati thabari ndikoretwo iri huthu makiria ya kugura dawa. Thina wakwa wanjiriirie 2016 ndagwa na nduthi ni ndahotire guthii thibitari. Ndathii thibitari nderirwo kindu kiria githukite ni diski, na diski ngirwo thi therapy. Ni mathina ta maya maria macungiriirie Gabriel Ng'ang'a guthundura mutaratara wa ZDCare wa guteithiriria arwaru aria mari na ubatari na magomeirwo ni ukia munene kumahotithia kugura dawa. Mubango wa ZDCare ningi wiciria ndawiciririe uri ta mubango wa guteithia gukinyira andu aria matehotete, na koguo andu aria tukoretwo nao thiini wa mubango ucio ni tukoretwo tukimahe a small stipend kana kauteithio kanini kuhitukira M-Pesa kana mobile money, tukahota gukorwo tukimatumira kindu kinini o mweri na marikia kunyita makahota kugura dawa. Mutaratara uyu uhotete kurugamirira marihi ma dawa ma arwaru 11 a mirimu ta ya higo, kansa na nguraro cia munyiginyigi gatagati-ini ka mirimu ingi. Ng'ang'a akiuga ati onokorwo mubango uyu no wa ikiro cia tha akoretwo urugamirire na mbeca kuma muhuko-ini wake kiumbe, akiuga ati arongoreirie guteithia arwaru aria no nginyagia muturire wao uhuthire dawa, na murwaru akioyo no nginyagia ahitukio ni bodi ya ZDCare. Na acio 11 beneficiaries kana arwaru ici 11 ni makoretwo magituhe feedback. Makinya manini turakinya mucini gwa Catherine Wanza o itura-ini ria Murera uria ukoretwo na thina wa gukua kuguru na uguo muturire wake kuoya mwerekera wa dawa. Ndambiririe kurwara kuma 2017 niguo ndambirie kuigua thina wa mwiri, na ngiambiriria kuthii thibitari niguo ndakorirwo ndathire na mbere guthondekwo ngikorwo ndina thina wa nerves na arthritis. Arwaru aya aria magunikaga na mutaratara uyu maugite ukoretwo ukihutia miturire yao na njira nene, kuona matingikara matakunywa dawa na aingi ao makoretwo magomeirwo ni wagi munene wa mbeca. Mbere yo itanathemania na ZDCare ni ndageragira mathina maingi muno, tondu ni ndagaga nginya na dawa icio. Ukona ringi ona ngona ona kaba twage kuria ngure dawa kunyitira ni nyitireire, tondu ingikuwa itakiri na kanyamu ingihota kugura tatu maguta akone dawa icio ni guka mbeca cia tumu ngahota guthii gukigura. Ihoya ria Ng'ang'a no rimwe tu ati andu a wendi mwega mangitikira kunyitanira nake na kuheana mbeca ciao mutaratara-ini uyu no ahote gukinyira arwaru aingi na gucenjia miturire yao. No kuhoya takoro no kuoneke well wishers aingi na sponsors aingi tunyitane nigetha tuhote guteithia andu aitu. Ngiribotera Inooro TV kuma Murera Juja kaunti-ini ya Kiambu, ni njitagwo Weru wa Mwangi.